ugishira matura mangaru gicigoini kia ubunge kia Laikipia ithuiro utungagwo ni ngondo nene na noru na waruthiriria thini kuma farafari nginyagia muthia wa maitho kiria gitungaga maitho maku ni urimi wa bebe na icigo ingi gukarimwo ngano no thini wa itura ria miteta tucemanitie na murimi utwite itu ria kugeragacira gatagiritwo ni andu ingi guku na kuroria maitho make urimi-ini wa mumera wa kanora Jimiro go ole adhuza wa kulima gano kwa hida raugati, ona gutuika ni alimite gano na bebe kwa hida, onete kukarulira ni kwega, dhuza wa ulimi usio kutugo ni mori tu kodolita, makilia magu sejia kwa aliera na kwa gado kojega. Giona ni mumera mwega, todu abere onadoi na madhina maigita gano, wakere thoko yayo iho. Mumera oyu, ukuragyo ule wago dhodeka magutamu themba waka nora, maria gutuika gani mataitha giriria kogiriria milimu taya marugo, shukari o hamwe na milimu ya goro katagatika moguni mage maige. Murimi uyu eciririe kugarurira thutha wa kuona urimi wa ngano na bebe ndũramũtwara wega na hau akĩanjĩrĩria gwetha ũrĩa angĩka ũndũ ũngĩ. Reke njuge ndanjirie na ngano na nĩ ngoretwo ngĩmĩrĩma kwa mĩaka mĩingĩ kuma 2015. Last year rĩu kuma rĩrĩa ndanjirie production ya ngano yarĩ njega biũ na gũtiarĩ na mathĩna maingĩ. No nĩ twakinyire handũ rĩu production ĩkĩanjia gũthiĩ thĩ. Na niho hau rĩu ndanjirie gwĩciria nĩkĩ kĩngĩingĩrĩma gĩkũhe mbeca nyingĩ na gĩtekũhe mathĩna maingĩ ngĩkĩrĩma. Irũngũ nĩ ahotete kũmenya ũtiganu wa ũrĩmi wa mũmera wa kanora na ũrĩa ũngĩ akoragwo naguo hau kabere. Rĩu akiuga haha nĩ onete mweneni wa gũtherema kuona rũgendo rũrũ ndarathiĩ arĩ wiki amu arĩ na andũ mamũnyitĩte guoko na kũmuonereria ũrĩa abatiĩ gwĩka. Ũndũ ũngĩ mwega na mũmera ũyũ wa kanora nĩ atĩ bei yayo ni controlled. Ni uramenya ndahanda ta rĩu mũmera ũyũ tũragũrĩrwo ciringi 40 harĩ kiro. Koguo nona ti ta bebe arĩmi a mahandĩte bebe thaa icio na ũngĩmoria makendia atĩa matiũĩ, makenderia ũ matiũĩ na makendia atĩa matiũĩ. No rĩu mũmera ta ũyũ wa kanora nĩ atĩ thaa ici ndĩna contract na Adventure Limited na nĩ njũĩ ngendia ciringi 40 na henya mũingĩ metaga bonus maheanaga. Rĩu no matukũ aratara magetha make makinyanĩre akiuga mathabu make ndarona ahĩtĩtie orona hanini. Moritũ ma ũrĩmi ũyũ nĩ manini ũkĩringithania na ũngĩ na ũguo agatara arĩmi arunake na makĩria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gwĩka ũrĩmi wa mathabu nĩguo mahote kuona umithio wa thigino yao. Rĩrĩa ndanjirie kũrĩma mũmera ũyũ andũ aingĩ a itũũra rĩrĩ ona ehetũkĩri nĩ marakorwo na ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩĩ gĩkĩ ũhandĩte, kĩhũthagĩrwo atĩa, ũgakĩgetha atĩa, tondũ nĩ marakĩrora kinya tũbegũ tũrĩa twĩho matirahota kũmenya tũhana atĩa. Reke njuge nĩ ngoretwo ngĩthomithia andũ aingĩ na no ngenerere mũno ta county government ĩngĩnyita arĩmi guoko, tondũ ngĩciarwo ndakorire gũkĩrĩmwo mbembe na ngano na mboco. No no hoe county government ĩhote gwĩciria ũrĩa ĩngĩteithia arĩmi manjie kũrĩma mũmera ũngĩ ũngĩhota kũmateithia kĩmũhuko, mahote kuona mbeca nyingĩ na kĩrĩa mararĩma, na ningĩ mahote kũrĩma kĩndũ mũrĩmi atĩ akĩhanda nĩ aramenya akatwara kũ. Oho nĩ ahinyĩrĩirie thirikari cia matũra kũheana gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi o hamwe na kũheana ngombo cia raithi kũrĩ arĩmi nĩguo mahote gũkinyĩra motungata ta maya na njĩra ya hũthũ. Ngĩribota na Inooro TV kuma itũũra rĩa Matuĩku ng'aru kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.